matũra-inĩ. Nikute hakuna watu, then there will be letters of show cause as why you are not reporting to your workstation. Thirikari kuhitukira minister wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruku kuga rucio ni muthenya wa wira ta mutugo kuri aruti wira othe a thirikari ona thengia wa mirurungano ya Sabasaba iria tanyitwo gukahanika muthenya wa rucio. Niseme ati mimi nilikuwa nakaa State House, nyumba ya mawe imejengwa vizuri, imewekwa tiles, na kanisa ya Mungu State House ni ya mabati. President William Ruto kuregana na riboti ati kanitha uria aratanya gwaka thingira-ini wa iregi ukuthira muigana wa ciringi bilioni 1.2 akiuga uyu ni muhuhu uratheremio ni mung'ethaniro aria mari na wiru na uthu nake. Na Mike Duncan Kamau uria ni murutwo wa watho mwaka wa kerĩ thukuru-ini wa Mount Kenya University gutariria honokire gikuo ciarera na kuhurwo rithathi 6 hindi ya mirurungano ya mbeu njithi kiumia kihituku. Origi na gitio kinenega kunyita ugeni niguo tumenye maria matinda makihanika. Na tukiambiriria ni ati thirikari kuhitukira minister wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruku ni yugite rucio ni muthenya wa wira o ta mutugo kuri aruti wira othe a thirikari ona thengia wa mirurungano ya Sabasaba iria tanyitwo gukahanika muthenya wa rucio guothe bururi-ini. Miario yake yukitio riri imwe cia thukuru, mabegi ona matuka manene maheanite notithi ya kurugamia mihango yothe magitigira hathara ta iria matungirio tariki 25 mweri muhituku. Mwaura wa Ndung'u ni uratwambiriria na riboti ino. Muthi wa Sabasaba karida-ini ya bururi kana go bururi ugikura wathani-ini wa kiama kimwe gia KANU na ni undu uroneka gwicokera matuko-ini maya edini ayuthi maratetia mwathanire wa thirikari iria marauga ndiraamathikiriria. Ni kumana na haho ino ahuri biacara na mawira maingi maya guikara ihingo iri njokie, no thirikari ni heanite mukana wa mundu uri na riciria ta riu wari kuringana na minister wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruku. Tomorrow, Monday, is not a public holiday. We are expected across the Republic of Kenya to be in our offices, in all the regional offices, in all the sub-county offices in the Republic of Kenya. Ruku athiete na mbere kuga uria ukagwikinyia wira-ini ni akaheana gitumi. Fisi ni 2:00, kufunga ni 5 p.m. Hamwe na uguo Ruku augite ni agakorwo agitabania miriungo ya hinahi wabici-ini ngurani cia thirikari niguo kunyabara uria wira urathie na mbere. Mimi kama waziri wa public service mnajua ya kwamba I'm doing spot checks. Aunjui nitaamkia wapi kesho. Na nikifika nikute hakuna watu, then there will be letters of show cause as why you are not reporting to your workstation as the required time. Maya mahanikite ni minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen athiete ona mbere na gukuruhania urugari wa mirurungano na uteti ona ateti ya mung'ethaniro ario kiumia kimwe kuma wabici ya DCI ya hithuri ati ni irarumanirira na amwe ya ateti uthuthuri-ini wao. Hii demonstrations ya siku hizi hakuna amani ndani, mipango yote ana wale wa kupanga wanapanga tu vita kuchoma kotini. Na mimi nashangaa sana kwamba hiyo ni protest ya aina gani. Na mimi nimesikia watu wengi wakiongea yenye wanaongelelea peke yake ni polisi. Wanasema polisi hajafanya hii, polisi hajafanya ile. Lakini wale wanatuletea shida na wale wanatumia violence kufanya siasa ndio ambao wanaharibu nchi yetu. Polisi hawako katika siasa. Gukira uguo President William Ruto ni augite gutigithiria mwito wake wa kunyitithania nduriri ciothe ona kurio na urugari wake uteti. Tuombee taifa letu ili pepo mbaya ambayo inasababisha furugu, mali kuharibika, michafuko, fujo, hiyo pepo ishindwe katika taifa letu la Kenya. Na waomba wananchi wa Kenya tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Inasemekana umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Hatutaki ukabila taifa letu. Andu-ini ha Kameme TV retwo riakwa ni Mwaura wa Ndung'u.
O kahinda-inĩ kau mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩorĩtie Akenya makeyumĩria kwa wĩingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi gũkũngũĩra mambũra ma Sabasaba. Akĩaria arĩ gwake mũciĩ mwena wa Karen gũkũ Nairobi, Odinga augĩte ĩno noyo njĩra ya mũmwe ya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ, kuona kũrĩ na maũndũ maingĩ matarĩ makinyanĩrio marĩa marũagĩrĩrwo mĩaka 35 mĩhĩtũku. Sabasaba was meant to bring the people together for a common cause. And this cause was change. And we decided that we would go to Kamkunji grounds, which is historical grounds. This is where the last KAU, Kenya African Union meeting, was held in 1952, before the declaration of the state of emergency. And that is again where, when they allowed for formation of political parties, again, the first rally of KANU was held in Kamkunji. So Kamkunji, that's also why eventually when they lifted Section 2A and allowed for formation of political parties, and the first party to be registered as the Forum for Restoration of Democracy, the first rally was held at Kamkunji. So we say that the Kamkunji has got a historical meaning, and that's why we wanted to go there. So what we're saying is that if you want to remember Sabasaba, then we go to Kamkunji. I always go to Kamkunji, even quietly, but I always go there on Sabasaba Day to just go and remember the people who lost their lives there. So my idea would be we go to Kamkunji tomorrow, because if you're talking about protesting, you are protesting, where is this protest going to start? And where is it going to? My view would be the road should lead to Kamkunji. And then in Kamkunji, people meet there and pass a resolution. This is what we want, the Kenya we want. To me, that would be the best way to remember people who have died fighting for the right of the people of Kenya. Na tukirora riboti ĩngĩ, mwĩroreri nĩ atĩ thutha wa gũkira kwa ihinda na kũmba maitho rĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩgariũra, rĩu ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia na njĩra nene wanangi wa indo ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka hĩndĩ ya mĩrũrũngano na kũragwo kwa Akenya matarĩ na mahĩtia makĩria mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Njaũ wa Kĩnuthia aratarĩria, athuri arĩa nĩ maugĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩthikĩrĩria Akenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maragweta. Makĩaria marĩroka gĩcigo mbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo ya Kikuyu Council of Elders Wachira wa Kĩago nĩ makũmithĩtie thirikari nĩ kũhũthĩra ũru hinya wayo kwagagia arĩa marĩ mwena wa ũregani magĩkuruhania ciĩko iria irĩ kuo na ũkunyanĩri wa gĩũteti, ũndũ ũrĩa rĩu wĩigĩte bũrũri hatĩka-inĩ ya gũkũbũbana. Mahĩtia marĩa manene mũno tuonete nĩ kũragĩrwo ciana, na gũtirĩ bũrũri ũngĩtuĩka ũmũthĩ wathagwo na mĩcinga, bũrũri wathagwo na kũiguana, na tũngĩcoka andũ arĩa mũmbemberwo atũtwarĩte. Koguo nĩ tũkinyĩte andũ tũkarakara mũno nĩ kuona ũrĩa ciana citũ ikuĩte. Tũkwenda kwĩra atongoria aitũ othe bũrũri ũyũ no maũcina nĩguo tuona maũroretie, mambĩrĩrie gwĩciria othe arĩa marĩ thirikari-inĩ na arĩa matarĩ, tũfikire meciria ũrĩa mangĩikara thĩ macire. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maugĩte harĩ bata thirikari na bũrũri kũrora na kinyi marakara makĩrũku thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu makĩũria mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ harĩ mwathanĩre wake. Kũrĩ bũrũri itũ tigai gũtũragĩra ciana. Andũ aya nĩ arĩ na ariũ a nyũkwa, nĩ brothers na sisters cianyu, tigai kũmoraga. Kũrĩ DCI na NIS, tigai gwathĩkĩra mawatho matarĩ gatiba-inĩ.
turamera matige gwathikira mawatho matari gatiba ona angikorwo marathwo nu kana nu ni matige kurumirira mawatho matari legal na ningi ona kuri muthuri tugutea muno witagwo Inspector General Kanja muthuri ukinyetie miaka ya retire ni etikire kurubuia wira uria etikirite kuruta wa gutuika Inspector General. Ningĩ Kanja ĩyo nĩ yũkĩrĩire Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ kwagarara wĩyathi wa rũhonge rwa borithi harĩ mũrutĩre wĩra waruo ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. Twĩna ruo mũno na nĩ tũraturwo nĩ tondũ wa ũrĩa ciana citũ ikoretwo ikĩũragwo hatarĩ gĩtũmi, gũkagĩa na ũitĩki wa thakame atĩ kũraga mwana na mũndũ ndaramaka. We mũthigari nĩ ngwenda gũkwĩra ona wewe mũciari nĩ ũcaranĩirwo na arĩa nyũkwa ũgaciaranĩrwo na arĩa thoguo tiga ikũraga ciana ici. Reke itũrũmĩrĩre katiba itũ tondũ katiba itũ ndiugĩte ũrage. Akorwo mwana ũcio no amwona na mahĩtia wagĩrĩirwo o kũmwĩka kaũndũ karĩa gũtũma ũmũnyite ndakore. Oho Kanja ya athuri acio nĩ orotete ateti othe arĩa makoretwo mũhari wa mbere gũcogera njatũkano na gwakĩrĩria rugarĩ wa ũteti handũ ha kũhunjia thayũ na ũrũmwe kũrĩ Akenya. Tukahoya tutigetikire gutumika na tukahoya ayuthi othe matigetikire gutumika o njĩra o yothe no anene a DCI na NIS no maratumika na magafuata maũndũ matarĩ unconstitutional ona tũraikara thĩ tukamahoya ithuĩ maũndũ macio toka kũrũĩra no manyu. Njĩre ayuthi meyumĩrie na thayũ na thigari tũmere twĩ ciana cianyu no thiĩ kũhũra mũndũ rithathi ũkore wahũra brother yaku kana your sister. We will maintain peace tukarũrũngana na njĩra ya thayũ koguo matikanahũthĩre force gũtweheria barabara. Rĩu Kanja ĩrendekithia ta bũrũri kũgĩa na mĩario ya ũrũmwe kana dialogue igĩkuruhania thirikari atongoria othe a mũng'ethanĩro harĩ gwetha kĩhonia kĩa bũrũri itemi-inĩ rĩa gũteithia arĩa othe marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Gĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ andũ arĩa maikaraga matũũra-inĩ marĩa nyamũ cia gĩthaka ciriũngaga ũtukũ na mũthenya makoragwo magũmĩirwo nĩ mogwati ma gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici cia gĩthaka. No igũrũ wa mothe aikari aya makoragwo na mathĩna mangĩ ta wagi wa arigitani a kũigana, tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta mabarabara na motungata ma maĩ, o ũndũ ũmwe na ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngiuma kũrĩ nyamũ nginyagia kũrĩ andũ. Na arĩ njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani nĩ tũcemanĩtie na ndagĩtarĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Nkoilale kaunti-inĩ ya Narok ũrĩa ũhũthagĩra bodaboda yake kũheana motungata ma ũrigitani mĩciĩ-inĩ kũrĩ andũ ta ũrĩa Gĩtaũ Wanjikũ aratarĩria. Mbica ya nyamũ cia gĩthaka cigĩtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte nĩ ya kwĩrahĩra kũrĩ agendi a gũkũ na nja wa bũrũri. No matũũra-inĩ kũrĩa nyamũ cia gĩthaka cituĩkanagio ũtukũ na mũthenya gũkoretwo na mogwati kũrĩ aikari nĩ kwaga kwamũkĩra motungata matiganĩte oro ũndũ ũmwe na wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hapo ndivyo tunakujanga kitu tunaita outreach services kwa mama generally na the entire community, both men and women, community dialogues, sensitizations of matters health. Motungata mamwe aikari a matũũra maya makoragwo na ũritũ wa kwamũkĩra nĩ motungata ma ũrigitani na wagi wa barabara, thibitarĩ na arigitani a kũigana, ũndũ ũrĩa ũtigaga aingĩ kũnyamarĩka hĩndĩ ya mĩrimũ. Kujanga hapa tunapatanga watoto wengi sana ambayo hawangeweza kutembea pale kwa hospitali because of distance and because of financial constraint ya kuchukua motorbike ambayo kutoka hapa mpaka kwa hospitali huwa wanawacharge 400 shilling, and because of lack of that facilitation watoto wana have to miss hiyo opportunity ya kupata chanjo like measles, rubella, and sometimes the community themselves hawana hiyo awareness. They believe that mtoto akidungwa chanjo za miguu wanakuwa fully immunized, which is not the right way. So that is an initiative ambayo tunachukua kama ofisa wa serikali. Ndagĩtarĩ ũmwe ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Narok na gĩkundi gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie WWF Kenya nĩ yũkĩte motungata ma mwanya ma gũcerera na kũrigita arwaru mĩciĩ-inĩ kwao, kũmathara kumana na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka rĩrĩa marwara. Especially hapa kwa ground tunakuanga na the community health volunteers
through the community health volunteers tuna integrate outreach services ambayo tunakujanga mop up ya defaulters wa immunization kwa watoto, family planning awareness and general health talks among other like hygienic kwa mama, ndio tunaita preventive services. Joel Siroro ndagĩtarĩ kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ oigĩte wagi wa thibitarĩ na arigitani a kũigana gũtigĩte aikari aingĩ kwaga gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ rĩrĩa marwara. Also discourage other activities like home delivery kwa wamama kwa sababu wanapitia changamoto kama watoto kuaga ama the risk behind home delivery because of unskilled trained personnel ambao tunawaita traditional mothers attendants. So mostly tunawaita wale wamama the traditional mothers attendants pale hospitali, tunawaeducate on the risk behind kusalisha nyumbani and among other even themselves. Anyitanire na manathi a kwĩrutĩra ndagĩtarĩ Siroro atuĩkanagia ng'ongo na ng'ongo mahinda kwa mahinda gũthiĩ gũtungatĩra aikari mwena ũyũ mũthenya ũmwe agĩthiĩ nginyagia kilomita 60 na ũmũthĩ tũgacemania nake mũciĩ-inĩ kwa Mary Tompoi. Alijifungua watoto wawili, they were premature 6 months, and then we had to do a quick referral ambayo tungepata kushukuru mradi wa WWF because if not because of the support of quite a number of equipment in the facility like the incubator, huyo mtoto ange survive kitambo. The ambulance kutoka from Narok County which is a bit 60 kilometers away kufika kwa hospitali to transport those children to the NBU. Acerete kuhe dawa na kurora mwana ũrĩa wahonokirio nĩ motungata maya thutha wa mamu wao kuheo mahatha ihinda rĩtakinyĩte. Nilijifungua watoto nikiwa mwezi 6. Nilabite tesirima labaitino kuni na walikuwa watoto wadogo sana, nikatumwa Narok kwa incubator. Amute naba rongo ilale rubugo. Ndio nilijifungua hapo Ngwelale Health Center. Ni Narok. Nikatumwa Narok. Nigidi labaitino kuni. Tukapelekwa na ambulance nikakaa mwezi 3. Gĩko gĩa ndagĩtarĩ ũna gwako gwa thibitarĩ ũyũ gũthiĩte na mbere na kũgacĩrithia motungata ma aikari mĩena ĩno, oro ũndũ ũmwe na kũhũrana na mogwati ma gũtũthũka kwa mĩrimũ kuma nyamũ nginyagia kũrĩ andũ. Ashibagina na yeye aitara grada latene. Nafurahia nikiona kijana wangu ndio yeye anacheza. Egira aigurana mu erol tungani. Amekuwa kijana mzuri, kijana dume. Kage enkai akaide maisha nashe. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya hiyo. Mpaka neweji. Mpaka mahali amefika. Mnamwona kijana venye anapocheza. Ni furaha yetu kwa sababu umesikia the history yake. He was born a premature. We did a lot of healthcare, growth monitoring, nutritional support pamoja na wasasi wake. Mpaka unaona is a very jovial boy about to start school any soon and we happy for that. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ Wanjiku. Mwiroreri riboti yo gũtũnengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ngũcokereria na mangĩ. Pain Past ino nĩ ndawa njerũ ĩna paracetamol ĩrĩa ĩratigĩrĩra nĩ ya kũninĩra ruo na mĩtũkĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũmuthũkaga na ihenya. Pain Past ĩrutaga wĩra o ndagĩka nyinyi. Mũtukanio wayo ũteithagĩrĩria kũruta wĩra narua na nĩ horeru mũno mwĩrĩ-inĩ. Pain Past, health is wealth. The biggest Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. A competition across the continents. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports. Beyond passion. StarTimes. Enjoy digital life. Gĩcigo kĩa Mount Kenya
nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutwika mutongoria wa bururi kumana na uige wa aikia akura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kio gicigo kiria gikoragwo kirutete ma president atatu hari ma president atano aria matongoretie bururi uyu kuma riria wegwateire wiyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri, no o mutongoria akoretwo akeguciria na mwena wake. No hihi muingi urugameire ha nyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwirari mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na maria mangi matigarite na ni ati mutongoria wa bururi William Ruto ni atianeirie ndeto ati kanitha uria atanyite gwaka thingira-ini wa Iregi ukuthira muigana wa ciringi bilioni 1.2. Akieria ri kaunti-ini ya Embu, president ugite muhuhu uria ukoretwo githeremio nduri na uma wothe na ndukumugiriria gwaka kanitha iyo. Maya mokite riri nayo kanju ya dini ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ yũkĩrire rĩendekithia rĩa waki ũyũ ikiuga Kenya gũtibatie gũkorwo na mũthutũkanio wa kĩndini na ona thingira-inĩ wa Iregi gũkĩrĩ na Ithĩramu na andũ a dini ingĩ ona no mende gũkorwo magĩakĩrwo nyũmba ciao cia kũhoera. Ndereti ĩgiĩ mũbango wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi ndĩgũthiraga yatĩra. Kama hii mjengo ya ghorofa Ũmũthĩ Ruto nĩ eyumĩririe o rĩngĩ gũtetera ikinya rĩrĩ akĩagithia kĩene mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio atĩ waki wa kanitha ũyũ ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1.2 na oho agĩtheria atĩ kanitha ũrĩa ũtanyĩtwo gwakwo nĩ wa kũiganĩra aruti wĩra 300 arĩa marutaga wĩra thingira-inĩ wa Iregi. Kama hii mjengo ya ghorofa 11 ni 300 million. Kanisa ya watu 300 inaweza kufikaje 1 billion sijui na ngapi? Tafadhali jameni, wacheni porojo, wacheni propaganda, wacheni chuki. Ruto ũrĩa kwaragia kaunti-inĩ ya Embu augite angĩkorwo arĩ mũndũ mwĩyendi kuona we nĩ athondekire thingira wa Iregi nĩguo aikare wega no atiganĩrie etĩkia arĩa makoretwo magĩthomera kanitha-inĩ wa mabati kwa ihinda iraya. Niseme ati mimi nilikuwa nakaa State House, nyumba ya mawe imejengwa vizuri, imewekwa tiles, na kanisa ya Mungu State House ni ya mabati. Nitapita hiyo mtihani kweli mbele ya Mungu? So tafadhali na waomba jameni, wacha nijengee Mungu kanisa hapo State House. Ikinya rĩrĩ ona kũhanũra ũguo nĩ rĩũkĩrĩirwo nĩ kanjũ ya dini ya Gĩithĩramu ikiuga a Kenya matibatie kũgayũkanio na mithingi ya kĩndini. Chombo kama kile State House tayari kina status beyond the occupier of the State House. Ni chombo ambacho kinaunganisha na ni symbol of the country kama vile bunge. Kwa hivyo chombo kama kile kikianza kuonekaniwa kwamba kinakwenda kwa upande mmoja ama mwingine itakuwa si vyema. Kanjũ ĩno ĩgĩtarĩria atĩ kuona aruti wĩra othe thingira-inĩ wa Iregi ti a Kristiano tu ona acio angĩ marĩ na kĩhoto gĩa gwakĩrwo ihoero
o mundu kuringana na dini yake. Wala hatusemi wala hatupendelei kwamba maadamu yatakajengwa kanisa pale, lijengwe msikiti pale, ijengwe sinagogi pale, ijengwe temple pale, itakuwa pale ni uwanja wa ibada, sio uwanja ya makazi ya nchi kuhusu utawala wa nchi. Ona kuhanoro uguo, kuri atongoria age a dini meyumiritie na kunyita mbaru mutongoria wa bururi, makiuga ari na kihoto na wiyathi wa gwaka kanitha iyo kuona ni mukristiano. We ni mukristo na kiongona kiu ni kia ukristiano. President uriogoka okone agoke muithiramu ni agathondeka kiongona giake to muci ucio ni munene. Uriogoka okoro ni muhindi ni agamba kiongona giake. Murera president ambe kiongona kia muhindi ka kia muithiramu na ti wa witiki ucio niki. Maya mokite riri ciuria ikonie mithingi ya kiwatho ya waki wa kanitha uyu cithiete na mbere kwiyumiria. Senator wa Busia Okiya Omtata akiuga Ruto ni andu arakungiria wara agikuwa matanya make ni kuhuthira kigina kia muingi gukinyaniria waki wa kanitha ino. President Ruto is using public money. 3 billion shillings has been given to him to play around with, and part of his games include building that church. So he should stop telling us that he can cough that money out. And if he can cough that money out, can he explain how he earned the money? Haduine Hakameme TV, Jitagwo Ngina wa Waduro. Na tukira ripoti igini ati mundu umwe ni akuire thutha wa kuguthwo ni ngari iria yuma muthabara-ini wa President William Ruto hakuhi na rũĩ rwa Rupingazi kaunti-ini ya Embu. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu ukihanika maugite ngari iyo yuma thibidi-ini ya iguru muno, undu uria ucungireire ngari ino kuguthana na nduthi na muthii wa maguru akua hau mutwarithia wa bodaboda nake na mundu egukuite magurara uru na maguthukio thibitari-ini munene wa Embu kuria marathie na mbere na kwamukira urigitani. Thiini wa presidential function kula kigari na ila ni apetukete thia town na kula ngari mune yakwa guku Runjiri ni gari kwelekera bikibiki no driver ale mone comment kulu yakwa Runjiri ni auraga mamomwe aivau wengine wa vile thibitari na cienge mai wa kuru Runjiri tutiamenyu aria makuite no ni tukumenya report yo ngari yo yarutwa na ningiuria andu matumira barabara tafadhali matumira barabara na wigiriku munene muno tondo tatairo kwina accident nyingi na kwina andu wengi barabarari kuni ngioria andu tafadhali matumire barabara wega na andu mawe calm na andu matikarete furugu nigetha wira uruto ni thirikari tondo andu responsible by thiini wa site abani wena igwan riu tuna kieva muno tukiuga kuna mwiritu wetu watweka wa gukwira boguo na kinyone ngari cia Ruto escort ya Ruto no ni turegwa yani tuna kieva kingi muno ni ngari ciakwa ni kuthie ciuke ina discipline. Ngari ya escort ya Ruto ni aringa mundu ava na ni auraga kamwiri tugetu avo ambulance yao yao kwa ya rescue mundu wao matera rescue mundu wao. Na mwiroreri ripoti yo yake ya kuma Embu ni egututirihira mohoro maitu maitha riri ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku na handu-ini hari othe mateithirire ukinyana kwa mohoro maya. Ni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko umenya mburo wa muca comanie thaa 3 thiini wa mutamburuko wa mohoro. Waini mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega